yuthi aitu na andu aya nini makiaria hindi ya mucemanio wao Kiamba, aramati aya akirira Kenya Unity maugite marenda gucokereria aheani na atarani kirira unduire na mitugo ya Ugikuyu niguo kugie na urutani umwe wa unduire wa Gikuyu na matanya ma organization ka ma kiama gitu ni guthondeka thukuru etagwo Agikuyu language Agikuyu academy for language for writing and speaking nigetha tuhote kugia na andu megucokanirira hamwe na kirira korwo ni kianyita na kikimwe tutiga kugia na irira nyingi tuima ha tukakora kirira mwanya na kirira mwanya koguo ni turacaria athuri aria mwena wihoke mena uigiririki ungihota gutara na kirira kiega na kirira gitari kio marutete woni uyu thutha wa thirikari guthuthuria ikundi iria cikoretwo igithomithia kirira kiogomu kuria andu aingi makoretwo makimarumirira na kuhingicwo uthondekwo mucemanio mwega muno nigetha Gikuyu giothe kiarie na mugambo umwe nigetha tuhote kwaria tondu riu andu maroka na ikundi aya makeito anake kana andu ethi hau niho marorira koguo nie no nyende tuthomithie andu ruriri rwitu rwa Gikuyu tukorwo tukiaria na mugambo umwe riu maugite mari mubango-ini wa gwaka thingira umwe Githunguri kuria mabangite gucokereria indo ciothe cia Ugikuyu na kwamura wabici ya arutani aria marithomithagia kirira kimwe tene uguo twari gutiari irira ici no riu ciatukanite ni ndo mithingi ya ubeca no korwo kuna kiria mundu aragiciria hii no riu kwengicokererio gituike kimwe ruriri no rugame na rwaria mugambo umwe hindi ria kirira kiogomu kiaheanwo giteaga ruriri na wendo witu ni gucokia ruriri koguo thirikari riria iroiga andu aria maraheana irira njuru matikwendeka undu ucio no utuike mwega na niyo nao tungienda kwariria tumere atiriri matiurite muno metikire gucokerera kirira kiria kiega na macaria athuri aria mena uigiririki na atumia aria mena uigiririki mangimahe kirira gukiri uguo marenda aria othe thirikari ikunyitana mahitia ma kuhingica ruriri makinyukirio makinya ma watho nyende muno thirikari ikinyikithie andu acio marakorwo na kirira kia muthemba ucio gia gute ciana citu makinyukirio ikinya na nigetha makinyukirio ikinya ni gukugia na ugaruruku na andu nimekuona titheru thirikari ni yaingirira handu-ini ha Inooro TV kuma Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.